Mũgũnda-inĩ wa wonania wa ũrĩmi wa Agitech Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kwendia dawa hamwe na mbegũ mekinyĩtie na nĩguo kũmenya ũrĩa makũgwatanĩra na Mazao Afya hamwe na rũhonge rwa Avenues harĩ kwamũkĩra dawa na mbegũ iria ikinyanĩire ikĩro. Kũringana na endia dawa nĩ makoretwo makĩamũkĩra dawa na mbegũ itakinyanĩire ikĩro, no nĩ kumana na wagi wa mbeca. No rĩu solution nĩ yoneka nĩ ũndũ mbegũ iria tugakorwo tukiga nduka-inĩ citũ kwana ikauma kwa distributor, na distributor nĩwe atrustĩtwo mũno nĩ mũthondeki wa mbegũ. Koguo nĩ gũkoneka nĩ tũkũnyibia na njĩra nene ũboro wa mbegũ gũkorwo ikĩendua iria itagĩrĩire na iria na dawa iria itagĩrĩire kana itakinyĩrĩtie ikĩro. Atongoria a mũbango makiuga atĩ ĩno nĩ njĩra ya kũguna endia dawa oro hamwe na arĩmi. Tondũ turenda ku make sure tũratũmĩra distributor trusted na arĩmi na the stockist nigetha tutigakorwo na indo cia fake things. Mũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũyũ hamwe na Mazao Afya Peter Karanja augĩte atĩ marĩtigagĩrĩra atĩ endia dawa nĩ mamũkĩra dawa na mbegũ ikinyanĩire ikĩro. Hĩndĩ ya season kaingĩ na kaingĩ nĩ tũkoraga stockist nĩ agĩa na thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩ arenda indo no ndarĩ na mbia. Rĩu Avenues yũkĩte kũiyũria ithenya rĩu atĩ rĩrĩa stockist kana ũrĩa mwendia ũrĩa ũthiaga kwenderia mũrĩmi rĩrĩa arenda indo iria arenda nĩguo ahote kwenderia mũrĩmi nĩ arona indo icio tondũ nĩ aheo mbeca nĩ Avenues yarĩha Mazao nake stockist oya indo icio atwarĩra mũrĩmi. Koguo ona nĩ tũkũnyihia ũhũthĩri wa indo iria itagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũtithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.